alienda kutoa mahari kabla ya kulipa deni, apata aibu ya mwaka. Nikurari na gishanjama gishagine gya Ndalani Korea yata gawa andu eri kana arume eri gukorwo makirwa bare tarionekana. Umwe arathiete kuracia no cio ngi aragirite thire wake, aramwirire ni ukuna mbeca cia kuracia no ndungihota kwamba kundiha thire wakwa, ndirenda wambe unengere mbeca ciakwa maundu mau mangi ma kuracia ri ni ukaracia baadaye. Hatiri undu ungi mundurume ucio uraracagia ndarari no ndungi otiga kuingira muhuko barare hathire uria wa tene iri mbeca cia mwati na harika hatirari arairi uria kare ona kihembe kiao Aya. Tadhikiriria jamaa azomea mama yake kwa kumchagulia mke kisirani. Murume mwe kuma Korea Githii ni anegenetie mami wao na araigwikire akiaria ginya akenda kumone ngoro. Aterere nyina atiriri wedo kajurie ni keita ikaraga gwakwa mucii wathire ukijereria mutumia na mutumia uyu ni githirani kiuru muno, ndari mundu athikagiriria ndandugagira irio. Mwana dada huyu ni kisirani tu no pressure heaga uguo niguo mwanake arerire na nyina wa mwetheire ndi mamu wa mwetheire. Oh